itogeni mwiroreri witu wa 3 Stones TV kana na gikoyo ceceni ya maiga matatu guku muroto witu ngwiraga ukoragwo ri gucokia roi mukaro ino ni safari ya itahota gitigithia haria tukoragwo tugithomithio maingi ni murugi twendete nwe Chef Daniel Mungai wa Daniel Creations ni anie wagwe wa muciri no gikorwo ina kiurio giothe kana kindu giothe ugikorwo ukienda tukuharia ithini wa tafari ino thina mbere na utwandikira ndomeri nguhi kuri igiri ithatu kifugwajitie na kiugo itahana no tutanathie na mbere Chef Daniel ni autugeithia na gitwira wiki yake orera akihandaga na nikanyamu kariku agituhariririe muthenya wa muthi. Good mwiroreri ngwihoka ni ukoretwo na wiki njega na ngwica ni ngoya mweke uyu mbugeithie wi mwega. Ni ndi mwega ndikoretwo na oru wiki yakwa irari njega pio na muno makeria ikagira muno ni undu wa ngui atindaga akihurira thimu akanjira uria murandika SMS kuga uria kipindi kiri iguru mugacoka mukauga ati nima nituteithitie micii mingi tondu ndu maramenya kuruga na kuria wega so kiuti tumikia mundu ukona wiki njega otherwise wiki yako ikoretwo bwana ate ni ndio kwa ndimo ya fio no gutembea hapa na pale ngiguaga uria andu marakiuga tata me igwire ni ndirasemania ndi ndathema na githimo ndathire kuria thamaki na ndikio muthi ndona no hariririe kanyamu kega ni no tutikio gitumie no nyene githimo rathite gweka atia by the way mundu ni ndaga kumaga kathie kuria tuitu twake kahora good alafu githimo raigua atia ndasemania na mwanake umwe bitagwo Peter Karuga Karuko hau no rathite kuona no ndiye ndirathite kuona by the way ni handu turari mucemanio okay arakinjuria kuria ngirutaga wira kiki aranjira madam nizimedeki muino arakinja ndari aranjia kwirorera kibindi giki no arakinjira nyaguthina mbere na kwirorera na tukinyirie ngithi nyingi muno ndagithika muno makeria na ndaigua ona ndakira muno kuona ati ni ucera wa bururi uyu witu tondu iyo ni ta domestic tourism tondu na ngoro urathire kurara tondu gucia ni urakomire hoteli ya maana no urarire wamenya ati ni gwenda gautire no niki gitumaga guthie uguo nguire tigo kuhuthia ndirakuhuthia ndrenda riri andu mamenye ati ni uceraga ukamera inatha wasiteta kumera uhoro wa domestic tourism ukamera kuri urathire karu no mere ndirathire Lusinga Island makamenya kwena Lusinga Island ukamera ndirathire handu hana na niki uronire niguo mahote gucera onao tondu andu mekaga uguo athungu mundu umaga kwao agasifora honia to come to Kenya guku bururi uyu witu kwionera maundu no andu aguku taru ona ngiria mundu we taru ikarete Nairobi no borie Nairobi National Park ri but it is most likely andu aingi matire ma we ni ndethiete okay ngira tare mwe ginya maita meri ni maita mai no anyita but a lot of people have not taru we twajite kugithu mukiura uga Lusinga na tugithi Lusinga Island a very beautiful island and it made me realize Kenya is so beautiful it's unbelievable no one any Lusinga Island maumatu iragati ginya neighbor aria me hauja hao matikuthiri kuhona ati are you getting so nikiraigwa gikuria ciuria ti ukuhothia niguo uhote kwira andu niguo mamenye atiriri kumbe kwi kundu tungicera tondu andu meciragia tourism no Mombasa ona nyiri taru last December adegi mathite ku Central Nyeri go to Central we have a lot of animals it's Kenya is beautiful go to places like Narok go to Western kule jua ukina mahiga uthio kabaini Eastern hali jua gate mai ma batara barabara ya kami hedio ni kwa batera mai makabata that's an attraction ru nikiona tiati ni kuhudia gukora no I think that begin mentality makoro bona yes tondu ona guku na ilo file no ukora mundu ona kundu kumwe toi na ari ikoro ku na ilo file ai ona tari go dondia galeti ni hado kana kole tiwa kipira have you ever traveled yani wakifanya galeti Lavington no how no because people don't travel people don't go na tiati ni goro bete ando me kushia ni goro me mentality ando aria me na bia ni o mafatero gukoro makiuma yes Kenya is beautiful koguo
nikio gukuragia uguo ti gukuhuthia gukuhuthia we no onyitaga uguo Yego. ukigera otherwise ni ndikorete na uru umuthe ndiraturugire andu thamaki aturugire andu ki thamaki na thamaki no muthe ndiraturugire ni undu wa nwadikana nwadhirie he andu marenda kumenya kuruga thamaki muno stew ya thamaki tondu kaingi andu ingi maruga stew yori ibonaga tari gicuru ugakora nyama icio ni maruga igatuika tari gicuru so umuthe ndira turuge thamaki na ndimonie how you make a very nice fish stew wanyita etari na hinya na ningitenda tuhuthire kindu gitagwo kirimu cream tuhuthire makuno tuhuthire nyanya tuhuthire dania na indo ici ciothe ni cionekaga guku thoko-ini citu na thamaki ino tukuruga wa ngui umenye ino turaruga ni tilapia no uhuthire thamaki yothe ya white ta 9 patch kana ile ngi ungihuthira ni wa ngui excuse me ni wa ngui ri thamaki ino ri ino ni fillet fish fillet no anyita na mwiroreri hiondo ndenda gukwira kaingi ungirora thamaki andu ni metigirite muno thamaki ta kairitu gakwa karia kanini getagwo Wanjeri getigirite thamaki muno tondu he ndikarire thamaki iria ya mahindi gagetheco ni ihindi riu gakoragwo na fish phobia getigirite thamaki muno na riu no ngirora ta riu ino ri ungirora fillet ino ri ni ndute ihindi haha gatagati ndiro ni ketiniti uguo tondu fillet ni ki andu ingi mareci ati ino ni thamaki yumite America kana kundu kungi no thamaki iria ya mahindi ikaruto fillet yayo nona na riu ungirora fillet ino ri gaka ni kahindi ndaruta ndona koguo ona na warutire kahindi gaka ni arigani no kuruta ki koguo ni wega we mwenyewe wirorere mahindi ukahikisha ukahinya uguo ukerutira mahindi don't trust kiria tondu most andu aria mathiaga na thamaki metagwo atia uria thiaga na nyama metagwo butcher agui para tondu ratuga ni oria eni ndinakuria tondu ndenda gukuria wa thamaki ndagwo atia ndingikuria wanyama wanyama metagwo butcher wa thamaki Ni fisherman kandi ro bitagakiria. Ro bitagawe. No, ono ro thijaga ng'ombe ndetagwo butcher. Ucio ni wa gũcirũta. Fisherman ro thijaga thamaki. Iyo ro thondekaga thamaki uguo na gakwenderia. Etagwo atia? Twire. Twire no gitwena githongo na gikuyu. Etagwo fishmonger. Wanyita riu koguo we mwiroreri ni no muhaka ukeraga mundu ucio rakuhariria thamaki yaku akorore da fillet akurutire mahindi mawe wega fiu wanyita ningi hiyo ndenda kwario mutho na tutaturajia andu ingi ni maguraga thamaki no matiu kugura thamaki ugakora uragura thamaki na ringi ni thuku gitumi ni kiriku andu matiui science cia kurora kana dalili ndiogire no kurora ukamenya thamaki ni njega tari uko ne fillet teno ungimirora ri yagire no gukorwo is stiff ndona ni stiff ndaregea uguo ni njega ucoke urere rangi wayo ndona rangi wayo na thamaki njiraga andu ndiagire no gukorwo ikinunga thamaki ungikaigua thamaki ranunga thamaki iyo ni njiru thamaki yagire no gukorwo ikinunga iria kuri nyitiro tari uri tweki kuri no ni muruki wa thamaki because it's fresh no kono kugio kwa muruki wa thamaki tondu thamaki hene ngoku no andu matiwe akoga no ni ndio ile thamaki tori nunga gao ni njoru thamaki ndiagire no gukorwo ikinunga thamaki ningi ungienda kumenya thamaki ni fresh tari utuke urenda kugura thamaki nyima he maundu maria mundu aroraga ongo ni maitho magire no gukorwo me clear and shiny not cloudy wanyita cloud ni riri mahwana kimatu wanyita magire no gukorwo me clear wacoka warora gills ehiagiria tondu thamaki ndikiri na iniuru tari yaku no ithete na maniuru thamaki korwo na ki gills no wanyita na ari korwo na mundu ni akihire tu gills haha ni gwa akigira jini ukahota guthambira handu hanene ni ndikithora wira hama eni Na nikio kai kirio no ko hinya menyire no kiathire kundu. Maini no it's nice riu ri gills ciagire no gukorwo cina karangi gatune gacamu no wanyita that's how you know ucoke urore kihe kindu tutaga scales scales ni ki no thamaki ina ngothi ina skin na ina scale on top of the skin ikoragwo na scales Goshe. ati cira wale Goshe. go Goshe. goshe ni scales
okay goshe kana goshe ciguana marwara nema ciagire no gukoro init ikomete wega ciagire no gukoro ciruga ikomaneire wega na tinyamu iraumana wanyita ningĩ thamaki nĩ yagire no gukoro iguana ta ejigo na githo gutuga it should be slimy no wanyita that's another sign na yagire no gukoro no ngona thamaki nyumu dry iyo ina thina tijega no wanyita ningĩ ũngĩthi kwa fishmonger ũcio tugire tugire mũndũ ũrĩa thamaki ta fishmonger ona ke no agire no kurora akone aranunga thamaki tiga kugura thamaki yake tondũ mũndũ ina gĩko ona ke ndagire no kurora akĩrunga thamaki koguo ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩigua mũrukĩ wa thamaki arabu thamaki kaingĩ ũngĩthi nduka-inĩ nyingĩ icio cia thamaki kana bucĩrĩ cia thamaki rĩ ikoragwo ibangĩtwo igũrũ wa barafu ĩkĩndũ neat wanyita tondũ mũndũ nĩ akĩroraga koguo tũu nĩ tũmaũndũ tũmwe tũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrora ũkamenya thamaki nĩ njega koguo ngwĩhoka mwĩroreri he ũndũ ndakũruta ũmũthĩ tondũ kaingĩ nĩ wonaga tarĩu okorwo nĩ andũ arĩa tarĩu me kũu Gĩthumo kũu nĩ makorwo ciao manyitaga kuma rũĩ-inĩ na makarĩa no ici kaingĩ irehagwo ciĩ either frozen koguo thamaki nĩ kĩndũ very sensitive na thamaki ĩkoragwo ĩkĩrathini kĩrĩa gĩtagwo white meats atĩ white meats na hĩndĩ ciothe tugaga white meat should be cooked thoroughly nĩ kuga atĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nduge ĩkarugwo ĩkahĩa biũ ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nyama thamaki atĩ medium kana rare wanyita tondũ andũ aingĩ mathiaga makauga kanyama kau gatikahĩe mũno aca thamaki yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩhĩte biũ na wanyita koguo those are some of the tips iria ngũkũhe mũndũ ciĩgiĩ thamaki koguo na thamaki nĩ kĩndũ kĩega tondũ it's very rich in protein nĩ ndogu ũtonga wa protein nĩ tawatha na Gĩkũyũ okay mwĩroreri no ũkandĩke namba ĩyo ĩ hau ũtwĩre ũrĩa ĩtagwo protein na nĩyo it's body building na ningĩ gĩtĩndũ igua gũtuĩkaga ona ũngĩrora andũ acio itũ a Gĩthumo nĩo matuĩkaga nĩo manyi tondũ marĩaga nginya kĩongo me hakiri mũno nĩ thamaki ici nyama ya thamaki gũtiaga ũguo no majority yao nĩ ũgĩ nĩ kaba kwaria ma nĩ kaba kwaria ma maĩ nĩ toma nĩ ũndũ wa thamaki na arabu thamaki rĩ ndĩkoragwo na maguta maingĩ so it's a very good food for people who want to slim nĩenda gũslim ũkĩrĩaga thamaki o mũthenya ti o mũthenya thamaki by the way mwĩrori o Wangũi nĩ agweta kiugo kĩega o mũthenya thamaki at least your family your men should have fish at least 3 times a week did you know that no rĩu ũkoraga kwani Wangũi gakuota daily no at least 3 times a week put fish na rĩu mwĩroreri tondũ akorwo nĩ mahĩndĩ wĩtĩkagĩra rĩ gũra fillets and they are not expensive fillet kilo ĩmwe ya fillet na kilo ĩmwe ya nyama wahota gũkora they are almost the same na we na nĩ njũĩ kwanyu mũtirĩaga kilo mũrĩaga gakuota ndũkĩgũrĩra gakuota ga thamaki nĩma at least 3 times a week eat fish it's very important ti hĩndĩ ciothe nyama wanyita tũkagarũrĩra koguo rĩu rĩ na thamaki no ĩno ũngĩhũthĩra ũgĩthondeka stew kana nginya wengi ya mahĩndĩ thamaki ya mahĩndĩ nayo rĩu no ũthondeke kĩrĩa stew nayo aca ndũngĩhũthĩra tondũ wa kĩ ĩyo already ĩna mahĩndĩ ĩyo yendaga kaingĩ kũfryo kana tondũ wa kĩ nona starting kĩndũ gĩa stew nĩ ũkoroga even though thamaki ĩyo rĩu rĩ stew ĩno tũgũthondeka rĩ tarĩu nĩ ũkona tũgũthondeka stew ĩno warĩkia gũthondeka thamaki ĩyo yaku rĩ na nĩtũkamonia kũruga thamaki ng'ima no ũmĩcoke ũmĩrikie stew-inĩ ĩrĩkũ ĩyo nĩwanyita koguo no ũmĩthondeke ng'ima no you can do that no rĩu nona njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ tofauti koguo rĩu rĩ mwĩroreri ũmũthĩ tũrenda gwĩka atĩa ndĩrenda gũgũtarĩria ũrĩa tũgwĩka ũngĩrora haha twĩna thamaki ĩno itũ nĩ kilo 1 nĩwanyita kuma hau rĩ wagwĩtĩra makuno mau twĩna makuno metagwo mushroom mama maitũ haha tũrahũthĩra makuno kiasi kĩa tarĩ quarter kilogram twĩna kĩrimũ cream tũrahũthĩra half a liter twĩna nĩkĩo no kĩrimũ twĩna cumbĩ twĩna black pepper twĩna dania twĩna nyanya ici citũ rĩ nĩ kĩndũ quarter kilo nĩwanyita na twĩna black pepper twĩna turmeric na twĩna mũtu na bata nĩ cia kĩmwĩroreri nĩ cia kũmatia sauce ĩyo itũ
tondu wekira kirimu ke wikari sauce ndikumata rituguo ruto kuhuthira bata na sauce na mutu wa ngano kumatia kihege tutara kirathi tugitaga roux na githungu no ni ritwa ya kifaranja esperagwo ROUX iyo ni ya kumatia ati ya gwikate ya kumatia ni gumuri ure ithondekagwo niguo ru twarikia stew itu ikoro iki ha tena turmeric no ya kugarura ki rangi ucio handu sauce itu tuike white ri tumikire tuike tari kaye no to no hakuhuthire turmeric ungiakuthira tukihuthira food color asa turmeric ni ehona na ndiri horo wanyita ru koguo ri tukuhariria atia tukuhariria no ri tukuoya thamaki no itu tumetinie rough cubes atike rough cubes rough cubes tucoke nyanya no itu wangui ni tukumiruta makorora tutaga twacamukia mai ona riu ni tungihagirite tumai haha wangui oya gathaburia ohagire haha ni hinya turute nyanya citu makoro mwiroreri nuona mai tuhagira haha mane makuruta nyanya makoro tumwonetie maita maingi uria turutaga kuma hau nyanya twamiruta makoro tumitinangie mushroom citu ni go slice kana no tucitige uguo cigana tondu ni ti nene no ni slice hanini dania itu tukumitinangia tunyamu tunini tumichoku wega thamaki itu tumitinia cubes niguo tugucoka riu tumikaranga ro tukumikaranga na sauce itu tuthondeke riu koguo mwiroreri uria turana thina mbere handu ha gutumira sauce kiria kirimu gikiri no utumire stock kiria tuthondekaga ni ya thamaki ona riu ri ni twagire ni kuhuthira no anyita tariu na haha ri tutikuhuthira ati kirimu kiu kiwika tugwikira tumai tunini tondu tutigithondekete stock no riu no thondeke stock ya thamaki na stock ya thamaki itherukagio ndakwirite hindi ingi itherukagio kindu for only 20 minutes tondu ni tuka cloud na mundu huthagira mahindi ma thamaki na indo ta ciongo mitingoe tondu idea ni ki kugia mai mau magia na ki flavor ya thamaki no ni tutire tukuhuthira tumai tunini na ici na ningi no wage kuhuthira kirimu uhuthire wines no uhuthire wine ya cedar ni koragwo ithondeketwo na apples kana white wine no nyita handu ha mai no riu ri haha turatu andu aria turarunia matire ringi na wine icio nikio tukuhuthira tumai tunini na kirimu gitu no uhuthire nginya white wine it's allowed no nyita koguo ri we ukoya bao uhariririe nyanya na ni haragiririe thamaki koguo mwiroreri karo hau wirorera tureka mwiroreri no akiona ntwaharirie indo citu thamaki itu ntwatinatinia nyanya no na turutire gothi na twamitinangia makuno maitu ni twamatinangia na dania ni twakera ino ni ogwiraga etagwo mise en place na hindi ciothe gwiraga atia mwiroreri ungiharirie indo ciaku wega ni tondu hinutu urikite tondu wira ni kuhariria ona tikuruga riu ri turathi stage iyo ingi mwiroreri tuguthondeka indo igiri tuguthondeka kindu gitagwo nyama ino itu ya thamaki andu ingi mugaga stew ya thamaki marugari ni kuangaga no ndu marugaga thamaki iyo regi sauce ino yaku igaikara muno no anyita no ni prefer kumirugira kando unaona daru joe mane maguta madra hotero muthi maguta ma olive oil no hotere nginya salad oil ngekira karaini gareka mahiuhe waku ire uria ngwikari boya thamaki yakwa demirugire haha ehie ikoro itigitio hanini muno finally twetanga brownie kana no nu thamaki ikoro na brownie ikoro riri itakuruga turaruga so no na tukumirugira haha ugutume shallow fry haha meanwhile twae karai kangi tuthondeke kindu kitagwo roux ati kindu kitagwo ki
ru tukotie jiko riu wangui tuthoreke kindu gitagwo ru niki ugutukania manjari-ini ino na mutu uyu ni wanyita wangui ni gutuma ya kumatia ki thuthira tuguthondeka riu koguo ri maguta mahiuha tugucoka tu ruge thamaki itu nona tutina miruga thuthi-ini niguo ndiga mumunjuke no wanyita tucoke tumikire gathani-ini ona no inukorwo thani ndora ni ukurehete haha twarikia kuruga thuthi itu ri thuthi iyo itakuhiriria kuhia tuciikire hindi iyo no wanyita meanwhile wangui undu ungi andu matamenyaga kiria gitumaga andu makorwo na mariko maingi uguo ri niki gitumi niko ukahota kuruga undu umwe ugasave okorwo ni gas tondu gas tutikana wangui tikana andu matamenyaga ithimagwo per hour koguo ri ukuga ati wambe uruge ngima ehe wika ucoke thukuma ihe wika hindi ona urahuthira gas no ukihũthĩra ciothe hamwe you are saving energy koguo ri tariu ri ona tungika riu tariu no tuwe nginya ona tariu tuwe ino thamaki itu tumikire haha na yendaga kũrugwo nini ndĩrĩgĩ ngenagia mũno rĩrĩa ũraruga ũkaigua ciĩyo nĩngenagia ũkaruga ũkareke ĩhĩe ndũgatinda ũkĩmĩgarũragarũra gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ noguo ĩkũmumuthũka ũreke ĩhĩe mwena ũcio ũcoke ũmĩgarũre karaĩ gaka ngĩ-rĩ ona ũrĩa tũgwĩka rĩ no tuoe nyanya ĩyo itũ kana gathaburia karĩa tũkũhũthĩra na no tũhũthĩre karaĩ wambũri tondũ wa atĩ itu tukumiruga na thaburia ĩno na tũtheru ĩyo ĩkinya-rĩ ĩkĩra mbata yaku haha ũgakara mũiko ũgeka mũiko gako na ũgakahũa na thimbũ tokoru oya mbata ĩkĩra yothe nĩndĩragũkuonia okay na ũmiruge ucoke ugucoka ũmĩtukanie na kĩ na mũtu ũcio ĩyo ĩtagwo roux kana nĩyo thickening agent ĩyo nĩyo tũkũhũthĩra ya gũthicke kĩ stew itũ nĩwanyita thamaki no tũhũthĩre gĩciko gĩkĩ nona wangũi thamaki ũrendaga tondũ kaingĩ nĩ ĩnyitaga na nĩkĩo wonaga kaingĩ andũ makĩmĩhaka mũtu kĩndũ na gĩkĩhaka mũtu nĩũndũ wa kũnyita kũu no ũmĩnyite ũguo ũmĩgarũre na ũmenye tũtirenda atĩ ĩhĩe biũ no hanini tondũ no tũgũcoka tũmĩkĩre kĩ thũthi-inĩ ĩkĩra mũtu rĩu tokaigua na gĩkĩhako mũtu nona rĩu nĩyo thickening agent itũ ĩno tũrakorwo rĩ rĩu yagĩrĩirwo kũrugwo hanini nginya mũtu ũcio hĩ aingĩ nĩ mũtu ũcio hĩ ta rĩu ĩyo ĩ tayari nona rĩu ĩyo ĩ tayari rĩu ĩyo mĩige kando nĩgũkuonia wĩra wayo ucoke woe thamaki ĩrĩa tũkũruga nayo itũngũrũ citũ kana nyanya citũ nyanya na dania kana twĩkĩre olive oil hanini nĩgũkuonia ũrĩa tũrenda twĩke nona tũreka mwĩroni ngĩhoka nĩ ũrona ũrĩa tũreka haha gĩtũngũrũ nĩ ti gĩtũngũrũ nyanya itũ nĩ twĩkĩrie haha nĩyo Wangũi araruga o kahora na niĩ haha ndona thamaki no ndĩrathiĩ na mbere na kũmĩgwĩtagwo atĩa tarĩ kũmĩ-brown ũrĩa ugire kana kũmĩruga no tũtirenda atĩ ĩhĩe biũ tũrenda ĩkorwo ĩtigĩtie hanini mũno tondũ menya tũkũmĩkĩra thĩinĩ wa coci itũ kana stew ĩyo itũ ĩtigĩtie hanini ĩhĩe ndĩrona na nĩ ũrona ngĩka ũguo nĩ ũrona mwĩroreri itirabunjĩkanga nĩ ndĩrona itirabunjĩkanga
ndaigo mundu wa kuja kuja gibatirio ikara hau githeka cigana haha rĩ nĩ kĩndũ ta ndagĩka ĩmwe tu na haha nĩ ũtwĩraga mũndũ ekaga kĩndũ gĩtagwo judgment call we mwenye ũkarora na maitho maku ũkona tondũ tete nĩ kũruga tondũ hatirĩ kĩndũ kĩheaga na ihenya ta thamaki thamaki ĩheaga na ndagĩka ĩmwe ndagĩka 3 minutes maximum nĩ ĩkoragwo ĩgona period 1.5 minutes one side one ũguo na nĩkĩona arĩ kĩrĩa marugaga thamaki tarĩ kĩrĩa tarĩ nyama na thamaki ĩheaga na ihenya mũno koguo rĩu tũgũcoka tuongerere turmeric na makunũ haha thĩinĩ turmeric nĩ ũndũ wa rangi na ndania citũ tucoke tũrĩkĩrĩrie nĩ mwaki ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthima atĩa mwaki ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũingĩ mũno na mwaki ningĩ nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ onaguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrora we mwenyewe ũkamenya mwaki ũcio kana nĩ mũingĩ kana nĩ mũnini ũguo ndwagĩrĩirwo nĩ kũruga ningĩ na mwaki mũingĩ mũno ngĩhoka nĩ ũrona tũreka mwĩroreri haha rĩu tũcoke tuoe ru ĩrĩa itũ atĩ kĩ ru ĩrĩa ya kũmatia na ru ĩno rĩ ta rĩu mwĩroreri korwo kũrugaga karu ndũgwĩkĩra kaingĩ ta rĩu ũngĩahũthĩra kĩndũ gramu 10 grams cia bata na 10 grams cia mũtu na kĩndũ 15 grams cia bata no rĩu rĩ no ũtirekĩra kaingĩ tondũ no ngwĩrie nĩ ya kĩwango nĩ ya kũmatia thũthi itũ na ĩno mwĩroreri ru ĩno no ũhũthĩre nginya gwaku ũkĩruga kĩndũ ta stew ona stew ya nyama kũmatia tondũ nĩ ĩgũtũma kĩ sauce itũ ĩmate na bata no ũhũthĩre maguta ma margarines ũkorwo na bata rĩu kuma hau wangũi-rĩ ndĩrona ona ũrĩa yambire nĩ ta tuĩke ĩkĩra kĩrimũ ĩkĩra kĩrimũ gĩothe rĩu mwĩroreri ũngĩrora nĩ ũkuona thũthi itũ ũrĩa yahuana nĩ kĩndũ gĩthaka wangũi nĩ ũrona kĩndũ gĩthaka na mũndũ amenyaga atĩa thũthi nĩ matu wega wagĩrĩirwo nĩ woya mũiko-inĩ ũguo ũkona ndĩrona nĩ ĩratiga ĩnyitĩrĩire rĩu ũkamenya nĩ yatuĩka thũthi njega rĩu kuma hau-rĩ no tuoe ndania citũ twĩkĩre nacio tũtirenda gwĩkĩra nacio nyingĩ ndĩgagĩcame tarĩ ndania nĩtiguo ũgekĩra tũnini ũgacoka rĩu kuma hau tuoe thamaki ĩrĩa tũgũthondekete tũkũharĩrĩirie ndĩrona tũmĩkĩre kĩ thĩinĩ rĩu ũguo noguo stew ya thamaki ĩthondekagwo nona na ũngĩona ningĩ sauce yaku nĩ yamata mũno no wongerere kĩ tũmaĩ tũnini nona rĩu ũreke ĩhĩe kĩndũ ndagĩka 3 kana 4 kana ona kũringana na ũrĩa thamaki ĩyo yaku ĩkũhĩte tondũ ndakwĩra atĩa haha nĩho ũtũmaga wone mũndũ akĩruga ĩgatuĩka tarĩ gĩcũrũ nona ũguo na ndũkaruge mũno na mũiko nĩkĩ mũiko ũcio nĩ ũkũbunjanga thamaki ĩrĩa ndĩrona ũkareke ĩhĩe ũguo ũrehe gĩkunĩko wangũi biribiri na kĩrĩa cioke nĩyo tũtaga adjust seasoning na rĩu haha no twĩkĩre gacumbĩ kanini nĩweka wega wangũi kũndirikania hau na kabiribiri kanini ka black pepper o kanini tu tũtirenda kaingĩ o kanini tũcoke mwĩroreri haha ngwĩrie ndũkauruge mũno na hinya tondũ nĩ ũkunaga kĩ thamaki iria mwĩroreri ngwĩhoka nĩ wakĩona thamaki ngwĩria ĩheaga na ihenya ndakwĩria ũgĩkuna thaburia ũngĩona thaburia na ndoo ũrĩa yarĩ wagũire ũkemenyerera tondũ thamaki itũ nĩ yahĩa nona na ndĩnatuĩka gĩcũrũ ndĩrona rĩu mwĩroreri nĩ twakĩrĩkia kũruga thamaki itũ nona ndĩnakuanga nona na thamaki mwĩroreri ndakwĩria ĩheaga na ndagĩka kĩndũ 3 minutes ĩkoragwo ĩhĩu kwanja ta rĩu ici tũtinangĩtie tũnini ona nĩ less than 3 minutes no rĩu nona andũ aingĩ tondũ matiũĩ kũruga thamaki wangũi-rĩ marugaga tarĩ nyama na agathiĩ kuona TV TV iria ciĩtagwo Alejandro agathiĩ kuona atĩ nyama nĩ ĩrahĩa agĩcoka nĩ ũcũrũ mararĩa thamaki rĩu ũgatuĩka cream of fish soup nĩwanyita koguo nĩ yahĩa wangũirehe gĩciko gĩa kũihũra no ũkarehe gĩciko tondũ ĩkĩhĩire no wakĩona kaihũra wega rĩu mwĩroreri thamaki ta ĩno no ũrĩ na cabaci kamũcere kamũkimo nona wangũi ũrona atĩa nona itirabunjĩkanga ndona nĩ style ĩrĩa hũthĩrire na ningĩ ona no wage kũruga ũguo mwĩroreri ũngĩona ta ĩgũkũgia mũno ningĩ wangũi nĩwona twĩkĩre ĩyo tũige kando ni cia baadaye kasi kwako
Okay, mwena ni kushira nire wanera tureka na Wangui haha no kuhariria githari ugacoka kwenda ni igio gutinangite tunini o guthakaria tu iguru nwana etige gutuika tu hoite dio kanini tu ogakumigemia Wangui ni wakiona uguo neo no serve no ri na mushe no ri na shafashi no ri na mukimo kile githo gigukira kuria nayo na muno kau kari egakima hau no igwa gima neo yukaga undu nayo na no ri na whatever nginya matoke ugienda hathi kindu tangiria nayo kogo ici ni cino ritu mwingi muno tonyo ndo nginya wa kirimo kiu githe ndigiro kwanja Wangui arameta ati ici ni ndogo muno na ti ndogo ile ya githaka ni ndogo ni ndogo ya utajiri ati ni tajiri sana hii chakula kwa sababu yes it's very very rich todo wa kilimo kiu but it's also very sweet wanita very sweet and very nice ule neno akureta ukuria ni gwa makione ule shika na mwero ni gomenye ule igishamaga you have to try na ngoria ninge hawo ni gikaranga thamaki na kirai to muhaka no ruge thuthio uguo twaruga ucoke wikire thamaki thei ucie kindu ndagika 3 kana ndagika 4 wanita no si okay utako si brown uguo tweka no wage gwika uguo waruga thuthi iyo yaje guthiruka wikire thamaki wanita ucithirukie kindu ndagika cigana 3 kana 4 tondu iheana na ihenya muno na hindi cio thukaigo handu hothe uraheo 3 to 4 minutes ajia na iria nyi ucame waigua iria nyinyi 3 waigua ni heu tengura thamaki ti nyama ya kiria wakigua horo ucio na mwirore nyingi he ndu ngienda gukwira thamaki o tora tukugite haria kabere ni urarika ntukwariti horo wa na tukauga ina protein nyingi muno protein icio kaigi wa breakdown ikoro cita wa amino acid na he andu ikikoja muno andu amasoezi tani Wangui ni nyendete tisi muno na nikiro na dina gitambi igire na kikikara no itambi ciothe ikoro na itambi waria bici kitambi ni anini Dira cia thuburia nyitagirwo ri kiu ikoroga ya ngima tene gitambi kiu wapi na ni mirimu riria mundu wa tisi wa gym thamaki ni njega muno na nikio ngwirire o haria kenjiria tukugite thamaki agire ni kuria maita maigana 3 times a week no we thamaki kwa guitwarie mari riria ikara kwa mamu wanyu na baba wanyu tondu he hindi wa ikara kwa mamu wanyu na baba wanyu ri thamaki ona tiga hindi yo kire hindi ino ingi ona nduru wa thamaki no ona andu ni kuhuthia mahuthagia but fish should be in your home menu 3 times a week nino ni njira imwe he njira ringi ya pan fry he ngi ya kurugirira ngima koguo icio then tukumuonia koguo ru Wangui no kuria tukuria andu mone aiguana tucoke tumenye ni ati ungi mwirore ingwihoka no wona ratweka na irio thiru ya gucama na ni ngwiraga nini ngora ona kindu gitagwo lactose intolerance ndinyua kindu gothe kina iria no ino matraigo ni kama akorda na ikugio muthi na ni ndia kindu kithe kina iria na no kirimu githondekete na iria no ni ndu ore huana ni urakenora ithaka na he mundu wanjuria na niwe Wangui uyu ni anjuria ati na ni kuhehera rahera no rio mena ugu ni wambe metherukie iyo mene wambe metherukie ehe kindu ndagika 20 kana umerikie maguta-ini uria andu mekaga yahea ri uthondeke socio meikie thiini no mujeno kufeka ututhomithia tondu ena murukio uri rutagitari mu aca tikiri thina Wangui ni rimwe ndugaga ngatuika na kiria muno na ngimenyanira na kitondu na ndiri na exactly no ndo tarika kuru tarika kuri tarika mbivu tarika tutura nani thamaki ni murugi ni murugi ni murugi ukaruga egacama undu ungi na mwiroreri ndu ndiraga andu ungenda kumenya kuthoma kuruga tuirio ta tutu na tungi tuingie ukakuria cukuru itu tukoragwo Kahawa West cukuru itagwo Madani Arts Training Institute kana tumitaga edati tuthomithagia andu uhoro wa kuruga kwanja ciana ici cia nyirarikirie form 4 no marehe matuike a guthomera kuu gwitu mamenye uhoro wa kuruga githari kiega ta giki nituthomithagia uhoro wa keki migate nituthondekaga tukoragwo na hema na ite twikaga maundu maingi etagwo shopping under one roof Madani tugaga if you can dream it you can make it happen kana na cukuru tugaga ate creating today's entrepreneurs wiroreri tuhorere thimu itu niyo 07
22448331 kana 0706871577 na no hi website ni tuni www.emadanielcreations.com Ogoi ino harada kumahe Digero paudo kali loke mere okeria Mwero ni ho nuto amotige fanya makuno mwa ka ogoi Anona dodio itore ya mata ngori kemo kirekia toni gutore wega mwiroreri he mwire twetagwo Agnes kairetu kegatu niko gekaga editing ya show ino nikio wonaga gioka gwaku sitting room igoka enjega tu athuri atiriri no riu cia gutondo no atwira ati we nduriaga iria kana kindu kinairia kana muturi ego gukora na andu angi mamwena tawe mangiruga thamaki teyo ati njira ni nyingi tariu ino ni ukora ruira tuthondekire ya kumatia tuhutherire kimutu wa ngano na bata anini ngorire ni ngoragwo na intolerance ya mutu wa ngano koguo handu ha mutu wa ngano no ugure kindu gitagwo cornstarch iyo ruire cornstarch ndibataraga bata iyo kumigura ni mutu na riuga ni corn ithondeketwo na mutu wa mbembe na ni njega muno ya kumatia thuthi ano mihuthagira gwaku na stew iringagio tu na mai ugaitirira kini thuthi ni yaku gikorogaga wanyita mie kumatia thamaki yaku iyo ngone iria no wage kuhuthira iria uhuthire mai na tariu no uhuthire mai tondu mai no na ndu anya cio na wikire kindu ta waini angiko nwendete kana mai tu peke yake ni kwagira ndina thina koguo ni njira ingi ya guthondeka uhoro ucio wanyita ngui koguo Agnes ngwihoka ndagucokeria kiuria kiu giaku tondu ngwicio nake ena thina tocio wakwa ni kuga taugaga andu ni mahithaga muno yes anyuaga iria kunyua takanyau bas tukirikia Mwirore ni hono tukorwo tugikinya tabarira ya umuthi na twakorwo tukionio guthondeka fish stew na wewe hau wanyandikire wironda Karanja wihoka no wagiteithika muthenya umuthi nginya muthenya ucio ngi mwiroreri gugutugaga ni rucoke mukaro